Ruhonge rwa ukui wa nduthi ni rwarie muno na rukorogo rukuite andu a mithemba itiganite indi thiini waru gukirite ndumo ya kwaga umenyo wa maingi mutaratara wa kurwira ihoto ciao kihinga aingi makiriria matimira mitino-ini. Iri ruhonge rwa rubuanagia na uramati na uheani wa insurance rurathingiriria atwarithia a nduthi megwatire insurance ihinda-ini riria riagiriire niguo kwihatura gicunji kinene kia atwarithia no kionanagia kwa kuiganira na insurance ici. Uthigari ona ngiuka accident-ini akore mundu wa nduthi akonana na ngari kana ni ngari ya mukona ndeo ndu ngiokaga aroraga ngari na akarora mwene ngari agacoka akarora kamundu ka nduthi uria gekirite ibuti na maurara akona gekaburi koguo mabitie monde macokagirirwe mundu wa nduthi. Kama Insurance Regulatory Authority sasa kitu tumefanya ni kwamba hivi karibuni authority itaweza toa namba ambaye ukipata mtu anakuuzia insurance anakupatia ID yake unatuma kwa hiyo namba inakuonyesha kwamba amesajiliwa na Insurance Regulatory Authority kuuza insurance. Twageire na tendency ya kuonio twageire na kindu gitaona kuhuthio kana gutuika intimidated. Ukonaga mundu wa nduthio bara bothe ona ikorwo right kana akorwo ndena mabitia bingo ciothe atuike kana we na uru. Kaingĩ rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi ekoraga hatĩka-inĩ ya mũtino kana harano iria ciagarara ihoto ciao nĩ magakũrũmĩrĩra ihoto ici kũgerera njĩra ya magoti makiuga mũrigo wa kũrĩha mawakiri nĩ ũmaritũhagĩra na no kĩama monaga nĩ kaba kwĩrĩhĩria kana kũranwo na watho ũcio. Mita mingi andu ma bikibiki mundu wa bikibiki ona ndangibota ku approach wakiri na ngibota ku approach wakiri ucio kumutekera advantage to an extent ati no wathi nginya a convince muciari wake endie mugunda niketha mwana wake arutwo borithi. Nituragira tondu kindu kia mbere mundu ringi ni aramenya nduthi yake uria ringi bana kana akona ina insurance ni aramenya ona thiko uria mapendeleo ma kuthiko mwana wangari ithu abmok twina insurance agency itu ya nduthi na tuhota guprokiwa policy iria maririhaga kidogo iyo ni thina umwe waria twaria raicire thiini wa andu a nduthi. Ikundi imwe iria ikinyagira ihoto cia atwarithia a nduthi ta abmok ciarĩire mũtaratara wa ũkinyũkithania na atwarithia gacĩra-inĩ ga gwetha kĩhoto na njĩra ya kũhe amemba mawakiri hatarĩ marĩhi kũrũgamĩrĩra ya magomeirwo nĩ macira manene marĩa matarĩ mona kĩhonia. No gwĩ cases twangĩhota gũkinyĩra especially okorwo case iyo nĩ hũthĩkĩte gwĩka criminal activity ni tuwe thiini wa industry itu ni kuri andu mekaga criminal activities makigiritania na andu a nduthi andu acio ni turekaga maka face the full force of the law no icon traffic offense cigi andu itu na hi mundu acio ni athiri akega kurihwo uria kwagiriire ni underwriter ni tufuataga. Thirikari kugerera ministry ya ugitiri ikoretwo iri muhari-ini wa mbere gutuma atwarithia mataukirwo ni mawatho ma kwigitira na kugitira aria makuaga na gutigirira o mutwarithia ni egwatira marua maria mabataire kumwitikiria kuruta wira uyu. Tumekubaliana na viongozi kwamba wanaponunua insurance ni vizuri waulizie insurance zile ambao wamechukua certificate kuona kwamba hiyo certificate ni halali, na hiyo itakuwa rahisi sana wasiwi kununua certificate ambazo ni za barabara ambapo zitaweza fanya wapata accident na hawataweza kusaidiwa. Nduthi icio nicio koraga ciurite police station kana ciurite adi ya kanjo igatuika kihipu kinene wacoka warora taro ithuĩ twe abmok tora represent andu a nduthi tugukaigua tokurira waririkana mundu ungi ni ng'ombe kwa wendetie angi ni gacunji ka mugunda kendetio andu acio makigia mathina niguo mundu ucio imire bara hagacoka hagoka andu angi makanyita nduthio na rĩngĩ kahitia kaya mundu ucio aranyitirwo ni kahitia kanini akaguthwo faini nene kana mbeca iria hihi aretio iria cia ngungo tondu ni tukiuĩ tuikaraga gũkũ. No korwo ni kama ngithomithio ni IRA njĩra cia gũka gwĩbaitĩra ina we mekorwo makimenya maũndũ ma sheria, that's the best. Riu ukona borithi ona cia kunyita mita mingi we ugutura njera kana wikarange oku cero ni tondu na mundu wa gukuruta ndeoneka mbeca cia gukuruta nduona mbeca cia kuriba ngari nduona koguo mita mingi nikio turaga ni undu wa kwetha weru mbini ya afairness ya gukorwo unja kethona korwo ni kwaso ubote kuthi kuriba ngari iyo. Mukimanĩrĩro wa nduthi iria ikomete ceceni-inĩ nyingĩ cia borithi nĩ wĩira wa harĩa atwarithia makinyĩtio nĩ maũndũ megimaine na watho ũrĩa ũtũire unagĩrwo ritho nĩ aingĩ. Utena insurance kana license ni uguteng'erio ni borithi na
ringi ti kwenda gwaku ni kwaga uhoti wa kugata insurance iyo. Ni kuhoya thirikari ikorwo ikirite mawatho macio na ikorwo ikirora andu aya nduthi to tari ungirora act ya ino ya traffic igithondekwo nduthi itiariho nduthi gutiakoragwo riu cingioka ikirwo nduthi cikorwo ni irakorwo igitambulika thiini wa bara cianyitwo kaingi ni cikaraga borithi tondu kindu kia mbere mundu ararigwa atiriri ni insurance ukwamba guthi kugira kana ni maundu ara membere yaku kwamba kugitira. Ruhonge ruru rubwanagia na uramati na uheani wa insurance ruritie atwarithia kuiyukia mutugo wa kwioera insurance iria ingimateithiriria makiriria mekora mutino-ini uria utumaga mathi hathara nene. Ng'ano cia nduthi kuma guku mucii munene wa Nairobi, njitagwo Julius Kareithi wa Munene.